ona muthenyo cio ndukana kinye ni na maini utire hende kai tukira ha ngithie gwito nyambia kwira andu tigane ni mutumia uri atake ikaraga oguo ndutora ni ta thabari gani tu amuradime na kunegera anita atue cigo citu igiri Nyundo wawiro shiobe, babari yoyobe ya vieti ya gatika mawira maki ya goka goku Makana na maina gaitikara na ake Atuwale vya shiwa ni veda, ona kia kuro ni ake iwe Nei mashiwa ni ake da, siye ki ate ya? Shume, maino kamwe no yu We haru wane ya siyari ya kure Anita alia shiwa shio Itodo Anita na imete kura Anita ni demo we muno, nani kiono na ikinya lajita pasta Ajo itali pasta Noke ya kuradime. Nitondo wagiteyo ona kiria wana ya to wananyo na itego kuna bigari ni. Ugakinya buriki ukaiga ngeithio. Nindo wa gutea maguta ma ona ni nda gutea muno. Na nikio nda kwena bathio nigetho twarije cigo icio. Kwa bere kwa gucokeria ngaingatho. Ore tukinyithie muthenya wa umuthi. Ah no jage maundu maingi makuga. Na no ndigo ikiuga atia. No not make it out of your corner, your king and Amen. To the daddy, that guy, I get out to my uncle Kogan and Mushi and Muega, and I'm in the Akamaga and Asiana Siaki. Nega Mushoka Yagato. Who won in again at there? Na Demokan Makaria, Nagina Mina, Fumakorina, talk out with us, you wish. Oh, that one you tell me about to carry ya. Oh, never go clear. Nina Mina. Pero ne tutete na karago ele to agwa kira muciimwega hamwe na ciana cia kuma ngoroini yakwa ndire na uhinga ndire na uiru na ndire na uru no ne ndagwitiria kirathimo we nyumba ine no maundu mega ni ukuona na haha ti ho muico waku nyina maina hena kirathimo kingi ngai akoigeire haha ti ho muico hena maundu manene ngai akoigeire ndio ndia koya nawe muira Una kode wa ile no ngithia kui. Nduri mwari wa maitu. Tutishiaraneiro. No ne dakuina murigo yo kari wakwa. Ina maina. Yo beno ne dakurekeria na ngoro njega. Na gutire hinde ngaruga mathie ngiugaga tigane nie. Ina maina ta ngikarite uguo. Tigane ni ndoire maina. Ina maina ta ngikarite uguo. Ndatheri uguo ni mbere ya Ngai. Ndatheri uguo ina maina ni mbere ya Ngai. Ati gutire hinde ngai tukira haha ngithie gwito. Kwe mami wito. Juge ati tigane ya Rita. Ina maina. Dagi karago gaida kana reke miario yoke kanwini gakwa ona muthenyo cio ndukana kinye ni na maina utire hende gai tukira ha ngithie gwito nyambia kwira andu tigane ni mutumia uri atake ikaraga oguo ndutora ni ta thabari no wega ni na maina kada kwa ai kwa ha ndu kwitire thabari ni no kundekere ai kwa ha ndu jikete ukarakara undekere na nie nyumba no ni ndagutigira na ngoro theru na karago gitu ngai akurathimo ni nyina maina ndire na uru ndakwendera kirathimo o ura twahembanirie muthenya wa mbere ona muthenya ogo kukuhembirie ngai witu amurathime anita ngai akurathime hamwe na timu yothe irugamite na biaku tutana hoya bwana karago na amita na tonario demo kula tumu nyitani na ndwaya kwani aba itura riri ritu niturenda ndira kwa na fathi iyo nigetha ndimucokeria ngatho ndire kai gwa mwe aromurathima muna tuhoera tu ndwa tuhoera kai gwa mwe aro ndu tu isawa mutuka teri kidire ro eh adwa otire maudu magi marenda marenda kirathima kya ngai etiguo ni tondu wa wiro ria marutite hinya wao no ni gwitikira gutungatira ngai etiguo rekei ndekereria kirathi mwathani ciothiriria mbere itu ithe wa kigongo na githeru twi thiini wa nyumba ino ya nyina wa maina mwathani wiri urutetwo ni ndungata ici mwathani ciaturia ndu haha baba matinaturia ni tondu wa gututia ithuĩ no niwe matia mwathani ni tondu ni twi kwina mawira maingi mana mbiririo gukaimira mbara gukaimira nyamuka no ithe wa kigongona ona andu acio makarwa ithe mwathani witu Jesu Kristo no ngai andu ano ambanĩrĩria hamwe nao kuma kĩambĩrĩria kĩa mũtu na soda ngai ithe witu ũkĩnyitithania andu aya baba rĩu ningĩ ũgĩkĩra wendo mũnene mwathani
Lugata gata ine kwa mwadhani ukehana watu wa roho mutheru. Naguwa wero kithie na bila mwadhani wetu. Leto wale akuli rogo chwale roto ugira. Niena nede dugata gobo yaku. Niedi na shigo nyike ike weta mwadhani. Ona dire nondu ike wata kumareha mwadhani. Otika wero le weta waku wabarari ya leto wale yaku. Leu neko nyite ya ni udugata shiaku baba. Ile ila batara kirathi mwa mwadhani. Mwadhani sotheleri ya karago. Amwe nani ta mwadhani. Kama ni anakiwa gona kia matuini. Amwe nare manyita na ira wera ini uyu. Gaile witu wakule kirathi mwake yao. Mwadhani geki oneka dago zaitha. Korea gaile witu rathi managa. Nadumi adu asio dhuda mwadhani. Neto adu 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 mana rathi mana. No maga soka kwe abararia. Ona make hora idoli mwadhani. Mwadhani kweda kirathi mwake yako. Ikoro kire dugata ishi reini waretwa rea Jesu marathima okiobe mwathane rathima bamere ciao rathima wera wa moko mao reini waretwa rea Jesu mwathani kire adahoya neju adwane maragio ciugo njuru ange makonge makaigerero igenyo ona konge makero ni atunyani ange magetwa ni ishi mwathane na ngoro cio ikaigua ruo baba no hari utumwe joy Gai witu ni warumirwo ni waigereirwo igenyo Jesu muru wa Ngai andu a maundu maria mothe maneko na githe andu agekirwo mwathani koguo andu a maiguaga uria waiguire baba na tondu watoririe mwathani mahe gutorania kira ingi mahoera no thayo mwathani kira ingi mahoera no matuko maingi mwathani kira ingi mahoera ni wira ucio mararuta wakurugama na andu aria matari na hinya ni tondu ni tumonete matuko maingi thiini wa online citu mwathani ona thiini wa stesani nyingi mwathani makiumagara bururi wa Kenya ona magithi mabururi manja Ngai witu ndagũthaitha ni tondu mekaga andu mena mwiri na thakame nawe tondu twirite wi thiini wa roho riu anjia kumatungatira anjia kumeka wega na tondu wira ni wahuthira mbeca nyingi ni wahuthira minoga miingi ni wahuthira thabari nyingi mwathani utwiraga urihaga maita igana mwathani riu ningi mwathani ndagũthaitha maria maita igana ma wira uyu marutite ma kanyumba ino na ni thaka muno mwathani ingitikirika ni we Ngai ndukanareke magaikara teno reke magaikara cia ngoroba reke magaikara thaka ona magaikara runda na mithaiga thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu kou nikuo kuonekaga kwega no mwathani umarathimagire thiini wa njira-ini cia ni tondu nijui caitani e wira-ini na ni arametha ndirenda gukirira uthamaki o wothe warahukite kana ude kwarahuka ndirenda kukania thiini wa ritwa ria Jesu ndirenda kutangathira caitani na mbutu yake yothe thiini wa ritwa ria Jesu gutiri njira kana undu uhukirira ndungata ici nindagukania ndakurota na kira gia utungata thiini wa ritwa ria Jesu aya ndindamakaba na kiria giothe ungibatara kurio uthii uria Jesu mutharaba-ini uguo niwe ucokeria ni tondu ani a Jesu na ni mareirwo thiri ritwa-ini ria Jesu marutaga wira muthenya na utuku nae maikaragia muthenya na utuku Ngai witu ni tondu wi Ngai ni tondu Ngai wi mwega andu atwa marekereria kirathi Ni hamwe na ndungata iria twinacio gikaro giki. Oro hamwe na andu itura riri ritu mwathani. Oro hamwe na bamĩrĩ ya maina mwathani. Na wĩra ũcio ũngĩ mwathani ũrathiĩ na mbere. Wamaina nĩgetha thiĩ na mbere gũthondekwo. Ndamahoera gwĩtĩkĩrĩka. Ndamahoera kwendeka. Ndamahoera gũtherema. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya ndũkanareka magathiĩ na ngari ngũrũ. Nĩguo ndagũthaitha. Mathiage na njerũ. Nĩgetha kũrĩ othe marenda gũtuĩkania. Magatuĩkanagia mwathani ngari cia kũhũra ndoro nĩ tondũ nĩ maingĩra kũndũ kũũru mũno icio nĩcio ndamarathima nacio
cio na kio gikeno na ngwata niro ya roho mutheru iguru riao amen arengereria kirathimo na yakare amagutari amatuine biture theini wao makiona cio riao makiona ndu wao kama gwitikirika ni tondu ngai wi mwega amen na wale othe mana aria uru ngai ndaguthaitha ni ukumia muthenya wa umuthi angia komasiono rithia angia komonio gwetuo mahana nigetho na mamethe mamahe mamaherere riu ninge mamethe nigetha mateithania hamwe nao riu ndarekereria kirathimo ya gwitikirika na kwenda ritwa-ini ria ngai ithe na ria moriu na ria roho mutheru ni ndamurathe nagua mwaronga ruamua mwikia wetu nitoto tiri na kindu kingi tungiona nakio.